Eke ndo ikara ugo kerwa atiriri. Gweciria hau ni ungieterera mwene. Kindu no mwene. Kwe ngari ciho. Ndio mo uria macioparitaga. They don't even need a security system. Waigua mwene niwe uria murango ucio wika atia? Hingukaga no kahingo. Akwira tonya. Ukeng'ang'ana na murango. Au mari aweka hi. We no ngiatinda ho. Yes. Ndungiahota. Na kuri access to na indo ikorwo nginya micie. Operational structure yayo ri irivuvaga around the familiarity ya aria makorwo mucio riku. Mucio cio. Yes. OS yayo. Yes. It's only known by the owners. The operating system. Kindu kia mbere ni murango. Yes. He murango wiho. We okundu ni wa kundu kuu. Ndungi uhinga. No, you can't. You cannot. Kwaja mariko maigi. Yes. Mariko maja. Yes. Murango no ene mau. Ndio tigairwo ciana kuu we. Bacuria we. Murango ndu hingikaga. Eke nguanie. Gathia gabaka uhura kumbu. Gako ya iguru kidogo. Kanyira ni wohigagwo ni andu eri. Kana tagago na karuhiu gaciri gakoragwo hau. Yes. Wewe ungikora karuhiu gaciri murango-ini ndungimenya ni gaki. You cannot know it's part of the operating system. No ni gagutega murango hingike. Yes. Acoka gacoboro gakaigwo hau. Kwe maundu mamwe moci and they don't bother repairing. They don't. Tondu ni moi. They know the modus operandi. Yes. He karedio gakoragwo riko. Na nitako mountwo. Karedio ka oge ukawe mugeni ukoe. Iyo ukeheria hau kari nikahuruka. Gakoro ruthingo-ini permanently. Yes. Kari ikore aja. Kari ikore aja. Kaga kuwaria gakira ri. Ino kagakira. Ukero ndukamehutie. Rufaro uko kaigitwo na micumari ri. Rukaguthirwo mwena omwe. Kagaria. Waigua man saimauga. Oh yes. Kauga. Ageithio ni Irungu Botswana. Muthuri ugwitwo Penta Mabati. Na no ruhitu rwa guthuru bau. Radio acoka muoyo. Yes. Kaiguo ngekeheria hau ni ka mama. Only the people there, they know that is a very delicate item. Yes. Na radio kora ago yekirirwo kameme. Yes. Iyo ndicenjagia. Yajagia arahuka. Igathie nginya itahari ya muoyo. Desejagio. Ona kweria kumecenjia ri, it will be unfixable. Gutire mecio kitchen icio cianja cia karedio takau. Tiga kuria. Aca kau ni kariko. Ona gatirutagwo. Aca. Ngigati consider go valuable. Ni aukipa mundu busy. Yes. Na niko atuma kumenyeke kana mwene kuo. Yes. Kana ndari kuo. Oigua kahorete na ni muthenya. Yes. Kamenya mwene ndari kuo. Exactly. Ni hari kindu kingi bandu githia na familiarity ya ene muci ucio. Gitagwo muverevi. We mundu mugeni kundu kuu ri. He muverevi ungihingura. Speed iria mai from. Waigue pa. Wageria kuhinga. Na ni uhuthu mau maguthambie. Wega piu. Uking'ang'ana na muverevi. Kaigua nduhingagwo agua. Uhingagwo atia? Mundu amba kuinyiriria na thi. Ciana cia muci ucio ni ciui. Ndakura mamba ni mamba ugutengeria ungikamahinga. Ay, we. Waje kuria gwitu hai razi kuria kwi mai maingi. Yes. Ni maguthaga thi wega. Na pressure nene. Yes.
he gate bado gate nĩ mwene kwanja cia rũgongo ona mũkĩte na ngari kwanja mũciĩ warĩ ngari tene rĩ gĩtuĩka ya gũkinya kĩndũ gĩtagwo gũtua maciara rĩ. There are people who have sentimental value. Ngari ona yatuĩka right of rĩ na nĩ gũthire yathire mekanika na indo ciao ciathira thoko rĩ ndĩteagwo na mwene arĩ mwene kũmĩ service ĩnĩ mo ĩni wona harĩa ũguo haigĩrĩirwo mboco KRT-inĩ rĩu oka na ngari ũigua atĩ eterera kidogo tondũ ngĩti yao baba ũkamarĩana tondũ ngĩti ũngĩhingũra wĩ wĩike nĩ ũgũkomera nĩ gũkurumana nayo. no maũndũ mamwe nĩ ene ti ũingĩra sitting room kũu atĩ ũkĩhura wogokie metha nĩ tigana metha tigana ndiro ĩyo tigana we ai huro hau ũrona reke ikare o ũguo rĩ huro hau ũrona wahota gũthi kũmĩogokia mũtwane na thani ciothe bũro-inĩ kurugucu ona ũyũ ũrĩa mamĩtirĩ no moĩ ũrĩa mamĩtirĩte nĩ ũgũita irio ũthiĩte kuogokia metha metha ĩyo ndĩ ĩrakinya ha kuogokio he bundi ũroka next week no ĩna kawathe kidogo okĩo makwĩra na ciana ici cianyu mũciĩra itige kũmĩkomera ndĩendaga ũritũ ningĩ endaga ningĩ ũritũ ũcio ciao nĩ anyihĩirio ona kĩoro nĩ ũingĩra ũkarigwo rĩu kĩhingagwo atĩa na we nĩ ũraigua wĩ very insecure handũ hau hatarĩ ũndũ ũcio nĩ wambaga gũkũgia rĩu ũrigagwo atĩrĩrĩ nĩ he mũrango wa kĩoro wĩkĩrĩa karimba gacinĩka gatagatĩ ka rũbaũ ũngĩ naguo korwo wĩkĩirwo kamũcumarĩ gakagonywo na kwĩ wĩho ũbatiĩ ũtindĩke wambe ume nĩguo ũgucie gacinĩka ũcoke ũreke ikara ũguo kona ũyũ rĩ ndaremwo ũrĩa ingĩka atĩa ingĩndirũ naguo ũkaũnyita nĩ ũtindaga no uthamara no kũingĩra mũndũ ũkona nĩ ahinga wa kũu we nĩoĩ operation yaguo nĩoĩ the OS and the modus operandi maũndũ mamwe nĩ ene kũu tu mamenyaga yes ona ũrĩa ũhiũ ũingĩraga wao yes ũigua mũikarĩte handũ mũkarigwo nĩ kĩngũkũ ici mũkĩgĩrĩire mũkerwo nĩ mũgũthondeka njĩra ngũkũ igĩraga hau ciĩtha iria cingĩraga and that is their flight path nĩ mũkweria itĩra-inĩ ĩmwe ona ng'ombe nĩ ciharĩa igeraga ikiuma na ikĩingĩra kiugũ nĩ ngũkũ nacio ciũkaga ũkana nĩ ngũkũ ĩkĩenda gũ pay attention yoyaga mũtwe nĩgetha kona kamũro ũkarigwo okay what is wrong with these fowls nĩ njĩra yacio ekaga thĩ cia mbatagĩro thaa ikũmi na bota wa